njoke na nĩ njokire na ndĩna mbia cia ndagĩtarĩ. In Jesus name. Mwathani nĩ twagutia. O nĩwe mũini wa kĩnanda witũ. Na rĩrĩa ina kĩnanda ngoma citũ nĩ cihoreraga. Ngoro citũ nĩ cigĩaga thayũ. Nĩ tũthekaga Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa arũgama Jehova atwaria twĩka meme. Tũiguaga nĩ kwacenjia. Tũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndoya maguta maya igũrũ Ngai. We ũnyamũrĩte na ũkanjĩta. Kuma ũmũthĩ mũtũũrĩre wa Jeff wambie gũcenjia. Rĩrĩa rĩothe arĩinagia kĩnanda ngoma citũ ciahorera tũkamũheaga iheo. Ndetio ũthamaki waku ũke riri na gĩtĩo ona gwĩtĩkĩrĩka. Matukũ mothe ma muoyo wake ũrotũrania nake. In the name of the Father, Mazakatarabu, the Son, and the Holy Spirit. Maguta marĩ hinya mamatikagucie indo iria njũru. Marogucia thamaki, marogucia nene, marogucia itonga, marogucia talent. Tondũ kĩheo kĩa Daudi gĩatũmire ingĩre kwa mũthamaki thiĩ ũthereme na wendeke. Moko maku maronyita mbeca, marogia ngari, marogia mĩgũnda, marogia buroti. Andũ managia igweta. Ndathaitha Ngai arokũheaga igweta rimasaya. Arokũheaga kĩrĩa gĩothe ũrĩriragĩria. Na ciotho ciaku arocihũraga. Wĩini wa Daudi watũmire thũ ciake cihotwo. Na makĩina rwĩmbo makiuga Daudi nĩ oragĩte makiri maingĩ rimasaya. Ndagũthaitha Ngai tondũ wa hinya waku Ngai. Kĩoneki gĩa Jeff Gathemba gĩthiĩ na mbere. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Okĩra maninyarĩ. Kĩria mũndũ kana nĩ athire. Ini ũyũ. Makofi kwake Yesu. Makofi mega wewe, come on. Na nĩ ndarĩkia niĩ thiĩ no ndũngĩ.